Nĩ itũũra rĩa Majengo wadi ya Kahawa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaũntĩ ya Nairobi kũrĩa aikari metambũraga ta andũ mariganĩire. Gĩtũmi kĩa ũguo nĩ kumana na kwaga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara, thĩna wa maĩ hamwe na motungata mangĩ marĩa mũingĩ ũheagwo ta basarĩ. Gũkũ kĩrĩa rĩ, ũngĩthiĩ ta rĩu kwĩ kĩrĩa gwĩ MCA wĩtie kĩndũ ta bursary ndũngĩ ũigue kana umĩte gũkũ Majengo hauwezi pewa na ti wega. Athiĩ barabara ĩno nĩ thũku biũ, tũtionaga mũndũ wa gũtũthondekera, nĩ twatiganĩirio biũ. Na MC atwarĩrwo mathĩna rĩ, ndaiguaga mathĩna maitũ, na tena kwaura nĩ kũru mũno gũtigĩthiĩ gũtithiĩkaga, ona nginya ciana ciakwa nĩ ciĩtigagĩra gũthiĩ na ndoro. Ũhagũku wa ũgitĩri nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo ũmagũmĩire, kuona mathaa ma ũtukũ gũtirĩ mũndũ umaga nja nĩ ũndũ wa ũingĩ wa ciĩko cia wĩkinaĩ. Ciana ici inyuĩ tũciarĩte nĩ igerete ngero tondũ iratũnyamaria ti ũtukũ ti mũthenya, igũkinya thinacara ũguo mũndũ ahingaga nyũmba okorwo nduma na maguta ma tawa kana cumbĩ ũkararora. Ndũngiuma taũni ũthiĩ ũinũke ithaa rĩrĩ ta thaa 2, nĩwanyita? Ũcererwo hanini woka thaa 3 ũgũka ũtarĩ na kĩndũ mũhuko, ndũrĩ iratũ, ndũrĩ thimũ, ũtunyĩtwo. Ona thengia wa kũhũra riboti ciĩgiĩ ciĩko ici, gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio na ihoya rĩao rĩa kwenda mekĩrĩrwo matawa rĩtirĩ rĩaiguo nĩ atongoria ao. Nĩ twathuranire tũtionaga nginya ũtongoria, atongoria tũtimonaga, ta rĩu nĩ njĩrĩgĩte kumizwa, ta rĩu ritho rĩrĩ ũngĩrora nĩ rĩmũgũthe, nĩ ndagũthirwo mũno na rĩu rĩtirĩ rĩrahona, ona wĩra ndiĩrĩgĩte gũthiĩ wĩra, ndĩna almost 2 months kutoka nigongwe hiyo jicho, na tũtionaga nginya atongoria gũkũ, ona wageria gũthiĩ kũ report gwa cibũ kana ona Kasarani ĩyo, tũtionaga ikinya rĩoyagwo gũkũ. Rĩu nĩ tũtiganĩirio mwena ũyũ mũno mũno. Na korwo thirikari ĩno no ĩtũthikĩrĩrie ya Uhuru, tũthondekerwo tu matawa maikaikũrũkio na haha, gũtirĩ mũici ũngĩgera haha. Aikari aya matarĩirie kĩhumo gĩa gũtiganĩrio gũkũ kĩaumanire na mogarũrũku marĩa matabanirio ma itũũra rĩrĩ gũthamĩrio wadi-inĩ ya Kahawa kuma wadi-inĩ ya Gĩthũrai. Tene matũrĩte me Gĩthũrai, matũrĩte marĩ a Gĩthũrai ward, no rĩrĩa boundary ciatuire kũgayanio mĩhaka, andũ acio makĩrwo rĩu makorwo me mwena wa Kahawa ward tondũ wa population ĩrĩa ĩ Gĩthũrai, tondũ Gĩthũrai nĩ kuonekire kwĩna population ya andũ aingĩ mũno. Matweretheire kumana na thabarĩ ndaya iria mabataranagia kuoha gũthiĩ gũikia kura mwena wa Kahawa, macũngagĩrĩrio gũthuranĩra gĩcigo gĩa Gĩthũrai, ũndũ ũrĩa nĩ kuga atĩ mathuraga MCA wa gĩcigo gĩa Gĩthũrai handũ ha Kahawa. Rĩu ũgakora andũ nĩ maiguaga hinya mũno kũrũga bara mwena ũcio gũthiĩ gũthuranĩra kũu kana gũthiĩ o 44 na kũrĩa Green Angels gũthuranĩra kũu. Rĩu ũgakora andũ aingĩ nĩ monire kaba gũthuranagĩra o Gĩthũrai. Rĩu ũkoraga andũ aingĩ mena kura cia Gĩthũrai. Ona ningĩ kura nĩ ndĩmeraga ndikahota kũmũrutĩra wĩra wega, no ndĩmũteithie na mbeca ciakwa cia mũhuko, no mũtingĩteithio nĩ MCA ũthurĩtwo wa Gĩthũrai amũteithie na development ya county, no amũteithie na mbeca ciake cia mũhuko tondũ mwena ũyũ wĩ ward wĩ ward ya Kahawa ward. Nake MCA ũrĩa ũthuragwo Kahawa ward nĩ akoragwo oĩ kura ciothe cia Majengo na Kĩangiciri nĩ cia Gĩthũrai. Rĩu andũ acio gĩthurano kĩarĩkia gũthira matigwo ta andũ me maĩ me irũtũ-inĩ. Na ithuĩ tũthuranagĩra Gĩthũrai primary na nĩkuo thomeire, nĩkuo thuranagĩra niĩ. No twakinya nĩ handũ ha ũteithio tũtiteithagio. Wathiĩ kwĩ MCA agakwĩra gũkũ nĩ Kahawa ward tũthiĩ gwĩ Komũ. Wathiĩ gwĩ Komũ agakwĩra gũkũ ti gwake, ndangĩrĩithia ng'ombe atarakama. Tũkarigwo atĩrĩ, kaĩ ithuĩ tũrĩ a? So tũtimenyaga MCA wa mwena ũyũ nĩ ũrĩkũ, tondũ okorwo nĩ MCA wa twamwĩta mwena ũyũ, ũrĩa twathurire augaga we ti wa mwena ũyũ, okorwo nĩ wa mwena ũrĩa wa Kamuthi, we augaga atĩ tũtiamũthurire. Rĩu ithuĩ nĩ tũrigagwo MCA witũ nĩ ũrĩkũ. Ihoya rĩao nĩ thirikari kũmathondekera wadi yao nĩguo gũtige kũgĩa na ngucanio cia kũrĩa wadi yao ĩbataire gũkorwo, ũndũ ũrĩa metĩkĩtie nĩguo ũgakinyia mathĩna mao mũthia. Rĩu maũndũ marĩa makũnjĩra atĩ twĩ Kahawa ward kana twĩ kũrĩ, niĩ ũcio nĩ ndigagwo waumire kũ, niĩ ona kũigua njiguaga, ona kĩrĩa atũmire njigue niĩ ndiiguaga gũkorwo ũguo. Gĩthũrai ward na Kahawa ward igayanĩtio nĩ bara ya Mũafrika, na ũngĩrora andũ arĩa me Majengo na Kĩangiciri nĩ andũ aingĩ mũno, actually ona no mamĩke population ya ward ĩngĩ. Koguo it's either andũ a Kĩangiciri na Majengo mateithio na either maheo ward yao, Roysambu ĩkorwo na ward 6, kana okorwo megũkorwo marĩ a Kahawa ward mareherwo station yao ya kuoyagĩra kura haha na ya gũthuranĩra mareherwo station kũ handũ hakuhĩ gũkũ Majengo nĩgetha matikaiguage ũritũ wa gũtinda makĩrũga reri na kũrũga rũĩ na kũringa ng'ongo gũthiĩ gũthurana. Kĩhumo kĩa itũra rĩrĩ gũteanĩrio, aikari maugĩte kiumanĩte na ngucanio cia mũhaka, ũndũ ũrĩa ũtũmaga matigwo mang'etheirwo nĩ moritũ maingĩ, rĩu makĩũria thirikari ĩingĩrĩre nĩguo kũmaninĩra mathĩna mao. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma mwena wa Majengo, Kahawa, kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.